Good, thank you muno mwiroreri na muthikiriria wa Inooro TV. Rimwe ndigagia hanini kuga Inooro FM no ni tondu wa gwikorwo ndi kweri na Ngai ni munene ni undu wa uhoro ucio. Bwana Kiai niwe wina tigiti wa Jubilee kuria Mukuru-ini. Andu a Mukuru-ini mamwitaga high flyer. Kana tiguo? Niguo manjĩtaga high flyer. Ũiguaga atĩa magwĩta high flyer? Kũmbũka kũmbũka hatirĩ ũndũ ũngĩ. Kumĩria kumĩria. Kumĩria kumĩria twĩkaga ũguo nĩ kũmbũka bara. Nĩguo. He mũndũ etagwo John Corona. John Corona ndũmĩra ndũmĩrĩri thimũ-inĩ yakwa kaira ndeheirwo ya raini ya gũkũ. Anjĩra atĩrĩrĩ, hĩndĩ ta ĩno andũ nĩ maiguaga maheni mũno, nĩ maiguaga propaganda mũno, na NASA ĩrahũthĩra itharaita rĩao rĩa mũico rĩa propaganda kana rĩa kũhe andũ ũhoro wa maheni nĩgetha gũthũkia kana gũthoga andũ meciria. Ũngiuga atĩa igũrũ rĩgiĩ ũhũthĩri wa propaganda, ndeto cia maheni mahinda-inĩ ta maya? Propaganda hĩndĩ ya campaign nĩ ĩhũthĩkaga mũno, no na niĩ ngakena nĩ kũmenya atĩrĩrĩ, gavana Wanjikũ nĩ ohĩgĩte na nĩ aramenya kĩrĩa mũndũ ũraria ma na mũndũ ũraria maheni, tondũ rĩrĩa weka ũndũ wa ciĩko rĩ nĩ wonekaga, na weka ũndũ ũcio wa ciĩko nĩ ũgũkorwo ona mũndũ ũcio ũngĩ angĩũka ambĩrĩrie kuga atĩ kũhana gũtariĩ rĩ, already nĩ atuĩte itua na akamenya harĩa ma ĩrĩ. Nĩ gũkorwo hihi propaganda nĩ gũthĩnia andũ amwe, no reke njuge to a larger extent andũ aingĩ nĩ moĩ harĩa merĩ, koguo propaganda ndirona ĩgĩtũthĩnia. Na koguo rĩ, NASA rĩ nĩ makũhũra propaganda, no ũndũ nĩ atĩrĩrĩ, Jubilee tuko chonjo. Naguo thengiũ mũno. Hena rĩrĩ kĩrĩa ũhoro wa andũ kwaga gũkoimĩra wega, tondũ nĩ thiaga na gũkũ macinani na nĩ kũigua mũndũ agĩkwĩra, niĩ ona mũndũ ũrĩa ndĩrendete rĩ nĩwe ndararũgama nĩ ahotirwo. Mũndũ ũngĩ akauga, niĩ rĩ ndionete ũndũ wa gũtũma ngaumĩra gũikia kura. Ũngiuga atĩa, ũngĩũmĩrĩria andũ atĩa ũhoro wĩgiĩ kumĩra, tondũ ndĩraiguire gũkĩrwo atĩrĩrĩ, Jubilee kĩrĩa gĩgatũma ĩhotane rĩ nĩ andũ kumĩra, Jubilee kĩrĩa gĩgatũma ĩhotwo rĩ nĩ andũ kũrega kumĩra. Harĩ andũ kumĩra rĩ, reke njuge mũikia kura aumagĩra mbere mbere gũthura president, na nĩkĩo wonaga atĩrĩrĩ hĩndĩ ciothe rĩ kũndũ kũingĩ rĩ kura ya president ĩkoragwo ĩrĩ nyingĩ gũcinda andũ aya angĩ mararũĩra. Nĩ ũndũ wake nĩ gũkorwo atĩrĩrĩ andũ aingĩ maumagĩra gũthura president, na ona korwo no gũkorwo gũtarĩ na mũndũ ũngĩ tũrathura no president tũrathura rĩ, andũ no maumĩre. Ũguo ndĩrenda kuga na njĩra nguhĩ, kĩrĩa tũrabatara gwĩka rĩ nĩ mũndũ rĩu ta ũcio ũratuĩka atĩ andũ ake ndangiumĩra tondũ ng'ania ndanathurwo. Na ndigwĩciria ona nĩ kũrĩ andũ aingĩ, nĩ andũ anini mũno, less than 2%, na andũ acio nĩo ithuĩ rĩu tũtigĩtwo tũkĩng'ang'anĩra itĩ ici twagĩrĩirwo gũkorwo tũgĩka. Na tarĩu akorwo nĩ ta Nyĩrĩ, tũnyitanĩte atongoria othe a Nyĩrĩ gũtigĩrĩra atĩrĩrĩ mũndũ wothe wĩna kura nĩ akaumĩra mũthenya ũcio. Na nĩ tũrathiũrũrũka mĩcemanio-inĩ itũ tũkĩraga andũ atĩrĩrĩ bata wa kumĩra nĩkĩ, na nĩ tũramonia gĩtũmi gĩa kumĩra nĩkĩ. Na reke njuge ngĩrĩkĩrĩria atĩrĩrĩ atĩ nginya nĩ twĩharĩirie akorwo nĩ acio matangĩhota kumĩra, andũ akũrũ, andũ arĩa mũndũ hihi wĩna kawathe handũ, nĩ tũkamaumĩria na ngari citũ, nĩ tũkamaumĩria na gũtigĩrĩra atĩ mũndũ wothe wĩna kura nĩ auma. Ũguo nĩ mũkahũthĩra nginya indo cianyu kũgĩra andũ aya. No nĩ rĩ mũnyitanĩte andũ a Jubilee tu, independent mũtiramenda hakuhĩ na inyuĩ? Independent me mwena wao, tondũ ithuĩ tũrauga ũrĩa ngwĩrire, the coalition of losers, we have no business. Ũguo rĩu independent mũramoya atĩa, tondũ kĩũria kĩu nĩ ndĩrorio nĩ kĩũnyũ arĩ itũra rĩa Magumu, kamũrametigĩra? Tũtirametigĩra ona hanini. Ũngĩgĩtigĩra nĩ twamahotire o mũndũ ũrĩa wa ithuĩ tũtiathiĩte kũhoya kura, tũkĩheo nĩ Wanjikũ, o Wanjikũ ũcio nowe magũkora. Koguo rĩa kerĩ rĩ rwenji no rũrĩa rũrĩa tũkũmanyorokia wega. Thengiũ mũno. He mũndũ ũretwo Emi, Emi nĩ arakũgeithia, no ndũmĩrĩri ĩrĩa aragĩcoka akandĩka rĩ arauga ndereti nĩ njega biũ, nĩ ĩramũkenia, no ũndũ ũrĩa Emi aracoka akandĩka ndingĩhota kũthoma TV-inĩ. Emi, ici nĩ iria thomaga na ngoro na ngakira, no ũrakiuga atĩ ũhoro ũcio wa andũ kwĩrwo atĩ rent nĩ ĩkagũithio nĩ gacĩra ga kwenda kũhũrithania andũ. Nĩma gavana, no ũririkane gĩthurano kĩu kĩngĩ Kwĩ kũndũ gũkũ Nairobi itagũtinda ngiuga nĩkũ, andũ merirwo atĩ rĩu tondũ thirikari nĩ yaingĩra ya mũndũ fulani, matiagĩrĩirwo kũrĩha nyũmba. Na reke ngwĩre, ũndũ ũcio nĩ warehire mbara, na andũ amwe nginya nĩ matigire indo ciao iria mahotete gũkorwo atĩ nĩ macicokanĩrĩirie, tondũ kũrĩ andũ maraikara tũhũ na wathiĩ gwĩtia mbeca rĩ, ona ũkenda kũhũrwo. Koguo o ũguo arauga Emily, nĩma kũrĩ andũ marabanga mbara. Na to ũguo tu, ona makiuga atĩ mena mirioni 10 cia andũ arĩa magaikia kura rĩ, na makiuga atĩ mena kũndũ magatarĩra kura ciao rĩ, nĩ kwambĩrĩria mareharĩria atĩ nĩgetha makaheo thirikari ya nusu mkate. Aca, gũtikũhoteka. Aca. Niĩ rĩrĩa ndaiguire ũhoro wa rent rĩ, ndaiguire ndahahũka. He ngarana yakwa etagwo Kamau, arenda atĩ unaonaje siasa za NASA, cause I'm worried about them. Tagwo Kamau, arauga ũrona atĩa na njĩra nguhĩ ũteti wa NASA, tondũ Kamau arauga nĩ mũmaku. Nĩ arahaũkire o ta niĩ ũrĩa ndahũkire ndaigua ũhoro wa rent. Kamau, tiga kũmaka. NASA tũkamiumĩria o rũcinĩ, rũcinĩ tene. Gwĩkinya mweri 9 rĩ, cira wao ũgakorwo ũrĩ mũthiru. Nĩ ũndũ wa kĩ? Tondũ Jubilee ĩna agenda na ĩreka maũndũ na ciĩko, na andũ nĩ marona ũrĩa ĩreka. Koguo nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, tondũ nĩ tũkaumĩra ithuothe na tũikie kura rĩ, ũngĩgakĩhotwo rita rĩrĩ, tũtienda kũmahota na 8,000. Rita rĩrĩ tũrenda tũmahote na makĩria ya mirioni 4. Ũkĩrĩ mũndũ ũngĩrehe ngarari ũhotetwo na mirioni 4? Cikuma kũ? Ndagũtarĩra mathabu na ndakuonia oro rĩu. Haya, Wambui wa Gĩthũrai, ũndũ ũmwe wamba kũmũkenia nĩ kuona mwene high flyer gwake gũtiaga, gwake ndaga kũgũra o mwaka mabuku ta matatũ. Akauga atĩ nĩoĩ wakiri Kiai oya gĩtĩ mũkũro-inĩ, mũkũro-inĩ nĩ acenjia. Thank you, thank you Wambui, hau nĩho tũrĩ. Na high flyer tũrauga nĩ kũmbũkĩra igũrũ biũ. Haya, mũndũ gwĩtwo Njoroge Msonga arĩ kũrĩ Egerton University, matũthikĩrĩrie mũno, marũmĩrĩire mũno ndereti ĩno. Samuel Gĩterũ arauga mũrega rũcinĩ, nĩ mũtũtaraga wega. Wanjikũ nĩ mũmũnorete biũ, na tũgacagũra Uhuru na tũgacagũrĩra Uhuru andũ a kũruta wĩra nao, na tũtingĩenda Uhuru akagĩa na ihinda iritũ thutha wa moimĩrĩra ta ũrĩa kwarĩ hĩndĩ ya President Kibaki, ĩ hĩndĩ ĩrĩa gũtamenyekanaga wega nĩ amekuo. Mũndũ ũngĩ arauga atĩ andũ aya a independent rĩ, nĩ agũthiĩ gũthũkũma mbunge. Nĩma, hau tũrĩ hamwe mũno, acio nĩ agũthũkũma, tondũ mathiaga mwena ũrĩa mangĩgũrwo. Kũrĩa kiro yagwa nĩ ũndũ wa mbeca rĩ, nĩkuo mathiaga. Ũguo rĩ, tũtikwenda tũkorwo na situation ya Kibaki rĩrĩa rĩ nĩ president ena minority mbunge. Na nĩwonete ona ĩno ya Uhuru, nĩ ũndũ wa gũkorwo na minority ya governors rĩ, nĩwona ũrĩa akoretwo na thĩna mũnene akĩdeal na governors. Ona Eunice Gĩthogori nĩguo arauga atĩ andũ independent nĩ magatũria mũtongoria na thĩna mũingĩ mũno. Magũtũtũria na thĩna. Na nĩkĩo tũrera andũ othe atĩrĩrĩ, ithuothe tũgathurĩra President Uhuru andũ ake. Ithe mũtiramwĩrire andũ ake a Jubilee nĩ arĩkũ? O andũ acio mũmũnengere mweri 8. Aya angĩ maracoka kumĩra gaka ga thutha rĩ, gũtirĩ mũndũ ũngĩũka gũkwĩra atĩ okĩte gũcera gwaku na arũgamĩte nja na ithanwa. Aca, acio marũgamĩte nja na ithanwa. Tũrauga atĩrĩrĩ, Jubilee twĩkĩre kuma rũgongo nginya kĩanda. Ti marũgamĩte nja na ithanwa na mokire gũcera. Na mokire gũcera. 2013 twagĩthurire thuti, na nĩ tuona ũrĩa yatwĩka, na nĩkĩo andũ aingĩ mareheririe andũ aya. Ũngiuga atĩa 2013 thuti tiga kwanyu Nyĩrĩ na gũkũ kũngĩ kũingĩ kwarĩ megwĩtwo atĩa, TNA? TNA theri magacokire kweherio na nominations cianyu cia mwaka ũyũ. Gavana. Ũguo thuti ti njega? Thuti nĩ njega. Nĩ ũndũ wa kĩ? Ona makĩeheragio rĩ, nĩ ũhotete kuona arĩa manyitanĩte rĩ, maũndũ maingĩ nĩ mekĩkĩte kwao. Ta rĩu reke ngũhe example ya Nyĩrĩ. Nyĩrĩ twathurire ciama nyingĩ, na no wega tondũ twathurire kũringana na ũrĩa andũ makenetio nĩ andũ acio. No tarora mbara iria itũrĩte Nyĩrĩ mĩaka 5. Gavana arũaga na MCA, MCA marũaga na senator, nga senator nĩ ararũa na MC. Gũtirĩ maũndũ mekĩkĩte Nyĩrĩ manene. Na no nyende ũrore kaunti iria cirakoretwo ciathurĩte TNA na cigakorwo na ũrũmwe, maendeleo kwao nĩ maroneka na njĩra nene. Na no nyende gũkwĩra atĩrĩrĩ, niĩ njikarĩte haha rĩ, Nyĩrĩ tũtionete maendeleo manene nĩ ũndũ wa mbara icio iratũraga. Na rĩu tũrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, ihinda nĩ rĩrĩ rĩa kũnina maũndũ macio mothe, tũkorwo tũrĩ thuti kuma rũgongo nginya kĩanda, tũke tũrĩkĩtie maũndũ. Na nĩ ndĩramenya atĩrĩrĩ, andũ a Nyĩrĩ nĩ magũkenio nĩ Jubilee. Ĩrĩa ĩrĩ Nyĩrĩ. Haya, asante sana. He mũndũ wĩtagwo Wanja wa Kagori aranjĩra ngũgeithie mũno mheshimiwa. Ndageithĩka mũno Wanja. Thengio. Mũndũ ũngĩ nake akauga atĩa? Ndũmĩrĩri nĩ andũ maige thayũ na andũ magokĩra gatene mũno mũno gũthiĩ ithurano cia mweri 8 mweri wa 8. Atĩ uga mũndũ independent ta mũndũ ũkĩte gũcera gwaku na ithanwa. Agĩkwĩraga tũrĩ o hamwe, no rĩrĩa akaingĩra mbunge rĩ, agakuma na thutha. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩa ũkamenya atĩrĩrĩ, ithanwa rĩtiarĩ rĩa gwatũra ngũ, rĩarĩ rĩa gũkũnina we. Kau nĩ kanjoya ka mũgeni ũyũ woka akuĩte ithanwa. Haya, Benja Benja arauga atĩa? Benja Benja arauga Kamau geithĩkai na mũtongoria ũcio, mwĩre nĩ yũmbũkaga ona ĩrĩ mbute. Nĩ kũrĩ andũ mahĩtũkire nomination na mena tigiti wa Jubilee, no nĩ makacemania na Wanjikũ mweri 8. Wanjikũ no amarege. Na Wanjikũ ũcio nowe ũratũingĩrĩtie nginya haha. Tiga ũmũhĩtĩirie rĩ, Wanjikũ nĩ atuĩte itua atĩ nĩwe arenda. Koguo ndĩrenda kũmwĩra atĩrĩrĩ, no gũtũmĩrĩria magatũmĩrĩria mweri icio 8. Haya, thengio mũno wa Mũyũ, nĩ ndakuona itakĩ kana wa Mũyũ we wĩ wa mũkũrũ-inĩ kana ũkiumĩte mwena ũrĩkũ, no ndũmĩrĩri yaku nĩ ndamĩona na nĩ njega. Ĩngĩ nayo yatũmwo gũkũ ndĩratukania ciothe nginya Facebook na arĩa marahota kũhĩtũkĩra ya Kawaru, tondũ nĩ gũkĩrĩ makĩrĩ namba citũ rĩu no maragĩtũma mawoni mao. He mũndũ anjĩra ngũrie ũhoro wĩgiĩ Kamau ĩra mũtongoria ũcio nominations were not free and fair, so tũgathura individuals not ciama, especially the independent candidates. Na arĩkia na kuga period etagwo Care Blessing, atĩ mũtinathurwo wega. Mũkũrũ-inĩ gũtiarĩ na issue ya nomination issues, though it was free and fair. Na ona ũngĩrora mũndũ andũ arĩa twacindanaga nao rĩ, nginya ũrĩa ũikarĩire gĩturwa kĩu rĩ, nĩ augire akiuga atĩ ũthurani wa mũkũrũ-inĩ warĩ mwega. Na reke ngũrie gavana, ũngĩcoka ũgarũrũke uge atĩ hihi gĩthurano kĩu nĩ kĩairwo rĩ, niĩ nĩ hĩndĩ ndĩraingĩrire siasa-inĩ, we nĩwe ũraikarĩire gĩtĩ kĩu, no ũngĩrahotire gwĩka maũndũ macio ũratarĩria, we nĩwe warĩ na macinarĩ ĩyo, niĩ ndiarĩ nayo, nĩ gũka ndĩrokire. Koguo niĩ ndĩrathurirwo nĩ andũ na ngoro theru. Koguo reke njĩre ũcio ũrauga atĩ andũ a Jubilee makamaka rĩ, ti mũkũrũ-inĩ. Haya, hena mũndũ wĩtagwo Njogu Njogu wa Karoki, kũndũ gwĩtagwo Gĩkondi. Gĩkondi nĩ kwanyu? Nyumĩte Gĩkondi. Aranjĩra atĩ ĩra Gĩthiaka high flyer twĩ hamwe mũno, na ũmũrie gũcoka gwa Kabando wa Kabando rĩ, angiuga atĩa igũrũ rĩake? Katiba nĩ ĩtĩkĩrĩtie mũndũ wothe arũgame as long as nĩ ũkũhingia maũndũ macio. Koguo harĩ ni rĩ, angĩkorwo mweri hĩndĩ ya nomination twamũhotire rĩ, ona gĩkĩ kĩngĩ rĩ, kanyoi no karĩa, hatirĩ ũndũ ũngĩ. Koguo ndirona ũndũ ũgũcenjia. Wanjikũ nĩ augĩte mũkũrũ-inĩ na nĩ njũĩ noguo agekĩra thũmbĩ ũhoro ũcio mweri 8. Ũngiuga nĩkĩ gĩatũmire ũhotane? Nĩ ũndũ wa gũkorwo niĩ ndĩ mũndũ wa macinani, tũikaranagia na andũ, nĩ ndĩmathikagĩrĩria, mathĩna mao makoragwo me mathĩna makwa, na marenda mũndũ ũcio wĩ hakuhĩ nao. Ningĩ nĩ ũndũ wa kũrũgama na gĩthomo na njĩra nene, nĩ ndĩramera nĩ njũĩ nĩ marauga atĩ mũndũ ũrĩa ũngĩũkĩria maũndũ ma mũkũrũ-inĩ nĩ ũyũ wĩtagwo Anthony Gĩthiaka Kĩai High Flyer. Nĩguo, thengiũ mũno. David Kong'o, Kamau na Mbona Kĩai nĩ gũthurwo thuti tondũ nĩ maracagũranirio hĩndĩ ya nomination na mũthuri ũcio e smart, mũcokeria wake wa ciũria wĩ igũrũ. Nĩ mũndũ ũretwo Kong'o wandĩke ĩyo. Thengiũ mũno Kong'o. Haya, Wilson Mugure aratwĩra ithuĩ nĩ tũkũrĩha igoti, tũtingĩaga kũrĩha igoti rĩa kũrĩ thirikari, tondũ nĩ tũrona Jubilee nĩ ĩrutĩte wĩra na nĩ wĩra ũronekana maitho. Kwanyu nĩ kwa maũndũ ma ũrĩmi mũno, eh? Ũreciria atĩ ũhoro wa ũrĩmi mũkũrũ-inĩ? Reke njuge hakwa rĩ, twĩna point 7 na ĩmwe nĩ ya ũrĩmi. Ũrĩmi tũraũrora na njĩra ĩno, tũrĩmaga kahũa mũno mũkũrũ-inĩ, no nĩ ndĩrenda andũ mamenye atĩrĩrĩ, o ta ũrĩa iria rĩũkĩte na rĩgacenjia mũkũrũ-inĩ rĩ, mũkũrũ-inĩ kuo kwĩ kambuni ĩtagwo Wakulima ĩthondeka iria rĩ, na ĩkarĩkĩra mbagiti-inĩ na rĩkendio gũkũ rĩtagwo Royal. Na ũndũ ũcio ũrokire nĩ ũndũ wa ũtongoria mwega, mũndũ wonete haraihu. Nĩ ndĩrarora ngona kũruta mũkũrũ-inĩ nĩ kũrĩ kĩndũ gĩtagwo ndũma. Ndũma cia mũkũrũ-inĩ nĩ imwe cia iria cikoragwo cirĩ thaka mũno. Koguo na njĩra nguhĩ ndĩrenda Na kuga icama. Na icama. Nĩ ndanaciria. Wanaciria. Nĩ tũrenda Tuone kana ũrĩmi wa ndũma rĩ no tũwambararie na njĩra ĩngĩ. Na tũthondeke ona akorwo nĩ gĩthĩi kĩngĩkorwo gĩgĩthĩa indo ta mĩtu. Nĩ ũramenya andũ a thikũ ici marenda kũrĩa indo icio cia kĩenyenji. Ũrĩa tũngĩ pack mũtu ta ũcio ũgakorwo ũkĩendio supermarket-inĩ, value addition to agricultural products. Tũtigage kwendia ndũma ithatũ ciringi 30. Ndũma ĩyo rĩ ĩthĩĩtwo ĩkauma mũtu rĩ kiro imaga kĩndũ 300. Koguo no tũhote gwĩka maũndũ ta macio no ithondekwo nginya crisp. Mũkũrũ-inĩ rĩ reke njuge nakuo kwĩ maĩ maingĩ mũno. Nĩ tũkũgeria gwetha maĩ ma ũrĩmi. Although nĩ njũĩ water is a scarce resource. No rĩrĩ andũ mangĩreherwo tũmaĩ tũnini twa kũnyua kwanza twambe twehererie andũ thĩna wa gũtaha maĩ rĩ tũcoke marĩa mangĩtigara no tũhote kũrĩmaga namo rĩ nĩ tũkwehereria mũrĩmi kĩmera gĩkĩ kĩa mbura atĩ no ũrĩmage hĩndĩ ciothe kwĩna riũa na gũtarĩ. Na igũrũ rĩa ũguo no tũrenda atĩrĩrĩ tũnyitithanie andũ makĩrĩma indo ta icio cia ndũma rĩ tũkoragwo nĩ sacco nĩgetha mwanyitana rĩ ona tũgĩetha thoko ya ũndũ ũcio rĩ maũndũ macio nĩ mahũthũ. Ndĩrenda kũmera atĩrĩrĩ na njĩra nguhĩ rĩ ũrĩmi nĩ ndĩũrorete na njĩra ndaihu mũno na ngamenya atĩrĩrĩ mũkũrũ-inĩ nĩ tũkũhota gũcenjia. Warehe gĩthomo ũrehe maũndũ ma ũrĩmi mwega rĩ sky is the limit kabisa. Thengiũ mũno. Ndenda gũkuohora mũkũrũ-inĩ ti haha na hihi tokorwo nĩ ũrenda kũhĩtũkĩra mũcabara-inĩ wa mũtongoria no nginya ndingĩthiĩ kũrĩa mũmũtware KICC no nginya tũngĩmũtwara no ndingĩkũrekereria wakiri Kiai itakũrĩtie kĩũria gĩkĩ. Warora rĩ bũrũri wĩ wothe rĩ tondũ president akoya bũrũri mũtongoria witũ ithuothe andũ milioni 40 kĩndũ rĩ nĩma na hĩndĩ ĩrĩa gũgũthio ciaca-inĩ nĩ he bata gwĩtĩkĩra atĩ no gũthio na no gũthio ĩtiguo to maya nĩ macindano. Nĩ macindano. Warora na maitho maku wathikĩrĩria rĩ nĩ tũmaũndũ tũrĩkũ ũngĩtara Jubilee ĩke kana ĩtheme nĩgetha ndĩkanagwe? Jubilee no ndĩmere atĩrĩrĩ mbere mbere twambe twendie rĩtwa rĩa president na deputy wake bwana Ruto. No wega njuge Ruto twakĩrĩkirie mwaka ũmwe university. No igũrũ rĩa ũguo rĩ he maũndũ matarathiĩ wega ta rĩu mbara iria cironeka nyingĩ nyingĩ rĩ akorwo nĩ ta kũndũ ta Nyĩrĩ ũguo tũratũrĩte rĩ no nyende twambe arĩa tũrathurirwo na Jubilee tũnyitane. Number 2 he maũndũ marathiĩ magakorwo atĩ rĩmwe nĩ ũndũ wa gũkorwo ũndũ ũcio ndũnatarĩrio andũ mũingĩ wega rĩ andũ makambĩrĩria kũrora ũndũ ũcio na njĩra ĩngĩ. For example ntuge nĩ tarĩrio ya SGR mũbango ũcio nĩ mwega mbeca icio nĩ nyingĩ no gũkorwo kwĩna propaganda ĩroka ya kuga atĩ mbeca icio itiahũthĩkire wega rĩ nĩ twagĩrĩirwo gũkorwo tũkĩra andũ ũrĩa ũhũthĩku wa mbeca na mbeca ũrĩa kũrĩa ciumĩte nĩgetha Wanjikũ atige gwĩtĩkia atĩrĩrĩ ũrĩa aratinda akĩigua siasa atĩ mbeca icio nĩ kũiywo ciraiywo. Ndĩkie na kuga harĩ ũndũ ũyũ wa andũ ethĩ tondũ andũ ethĩ gũkorwo matarĩ na mawĩra rĩ yuthi ũndũ ũcio nĩ ũrakorwo ũkĩhana ta ũkũhũra Jubilee. No gũtirĩ mũndũ ũroka na mbica ya kuonania maũndũ marĩa Jubilee ĩkĩte ĩkĩingĩria anake a wĩra-inĩ kana maũndũ ta ma bodaboda. Gũtirĩ mũndũ waragia akauga atĩ bodaboda nĩ absorbete makĩria ya andũ milioni 1. Gũtirĩ mũndũ ũrahota kuonania statistics icio nĩgetha tuonanie atĩrĩrĩ ona gũkĩagaga wĩra rĩ Jubilee nĩ ĩhotete gũkorwo ĩkĩandĩkithia anake aingĩ mũno bũrũri ũyũ na airĩtu aingĩ mũno. Gũtirĩ mũndũ ũrauga atĩrĩrĩ ta rĩu hĩndĩ ĩno kũroywo borithi ciroywo makĩria ya andũ 30,000 na gũtirĩ mũndũ ũraria maũndũ macio. Koguo maũndũ maingĩ ndĩrenda kuga atĩrĩrĩ nĩ marekĩka no no gũtirĩ ũraheana ũhoro ũcio. Gũtirĩ ũraheana ũhoro ũcio. No nyende twambe tũtige mbara citũ cia siasa tũkoragwo tũkiuga maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte na tondũ nĩ njũĩ manifesto-inĩ nĩ cikuma hĩndĩ ĩno ya campaign ya Kenya nĩ tũkwambia tũgũkorwo tũgĩthiĩ Wanjikũ. Thengiũ mũno wakiri. Na nĩwe ũmwe wa arĩa mangĩheana ũhoro ũcio nũ wa maũndũ marĩa thirikari ĩkĩte Katari Inooro TV andũ marĩa marehe matangatho. Thengiũ wega. Wanjikũ amenya maũndũ marĩa mũgĩkĩte. Thengiũ mũno. Ndacokia ngatho nĩ ũndũ wa kũhe kanya kau gũka gũkũ kwa Inooro. Ndĩ fan mũno wa Inooro na mũno mũno Ngogoyo. Asante sana. Nyendete Ngogoyo tondũ nĩ kuoyaga. Nĩ ĩnjoyaga mũno tondũ nĩ ndirikanagia rĩrĩa ndarĩ kamwana. Na reke ngwĩre niĩ ndacicia ithinga ndakoragwo ndĩ kuo mũno. Rĩrĩa watũhũrĩra nyĩmbo icio kanini. Nĩga icio nĩtũrĩaria mũthenya ũngĩ. Ĩkuoyaga biũ. Bio. Thengiũ mũno. Ũcio nĩ wakiri Anthony Kiai niwe wĩna bendera ya Jubilee kũrĩa mũkũrũ-inĩ kaunti-inĩ ya Nyeri. Tukwaragĩrĩria maũndũ matiganĩte megiĩ ũkũria wa matũra o ũndũ ũmwe na ũteti bũrũri-inĩ. Ithaa-inĩ rĩrĩ rĩa thaa 2 tũrathiĩ na mbere na ũhoro ũyũ wa ũteti. Amu ũmũthĩ nĩ mũthenya mũnene, president nĩ aratwara maratathi make kũrĩa kwa IBC KICC acoke arĩrie mũingĩ. Njoroge wa Gĩthĩnji megũkorwo na Dr. James Nyoro, ũyũ nĩ running mate kana manyitanĩte guoko na Mheshimiwa Waititu gũcaria gĩtĩ kĩa gavana wa kaunti ya Kiambu. No mbere yao nĩ tũkwamba kwinĩrwo nĩ Taifa Sacco Choir aya moimĩte oro kũrĩa Nyĩrĩ, na tũkĩmamenye makĩria tũmenye muoroto wao wa kwaya ĩno yao ya Taifa Sacco ũkoragwo ũrĩ ũrĩkũ. Ti ta gũkũ kumagwo, aca. Njĩtagwo Kamau wa Kang'ethe, thiĩ na mbere na kwĩrorera Inooro rũcinĩ.